Rĩu Triza kana mamake Mũraya na ũrĩa nĩ first wife wa Karangũ wa Mũraya nĩ atuthũrĩte gĩcanjama kĩnene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha wa ndeto gũkorwo cigĩtamba ta mwaki wa nyeki atĩ kwĩna ũhotekeku atĩ Triza na mũmũhaki wake wa makeup nĩwe Uncle Ken Mike mena ndũgũ ya kĩwendo. Ndeto ici ikoretwo ikĩnyaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no tũtikĩrĩ tũrakĩona mũndũ ona ũmwe agĩ confirm ũhoro ũyũ. No rĩu ndeto cia kũmakania nĩ atĩ Triza gwa kahinda gaka nĩonekete akĩiga ũhoro ũcio wazi na agagĩkorwo agĩtenderia ũma wothe. Triza kũgerera akaunti ciake cia Facebook, Triza nĩ arĩkĩtie gũgĩpost mbica ici mũrona haha, na nĩ ũkuona mena Uncle Ken Mike, na ũngĩrora nguo icio nĩ ũkuona ta ithiĩte na mbere o kũhanana. Na Akenya nĩho manjĩrĩria debate nene na ndeto ciagĩkorwo cikiumbũka atĩ aya erĩ kwĩna ũhotekeku mena ndũgũ ya kĩwendo. Triza athiĩ na mbere na gũkĩandĩka comments zikuwe fupi fupi, ang'aũka thĩ na mĩtheko na agĩkorwo agĩtag Uncle Ken. Nake Dama wa Mobile Spares oka kũruta mahũa make, amwĩra tebu nilete hiyo jacket tuanzie hapo, alafu ni comment ang'aũka thĩ na mĩtheko. Triza amwĩra nitakuletea kesho mama T. Huyo Rio Kariuki akamwĩra nilikuwa nimeona kama ni kitenge my lord my father. Nake Triza amwĩra nyamaza na ang'aũka thĩ na mĩtheko. Wairimũ Kimani auga power couple na agĩkorwo akĩmũtũmĩra tũ emoji tũu. Nake Triza mamake Mũraya auga atĩ kĩ, ang'aũka thĩ na mĩtheko. Sabina Mũrugi na ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na Triza amũtũmĩra tũmahũa tũu twa wendo amwĩra harusi tunayo hatuna. Nake Triza oka kũmwĩra tunayo na agĩkorwo akĩng'aũka thĩ na mĩtheko. Ndeto ici cia Uncle Ken Mike na Triza gũkorwo mena ndũgũ ya kĩwendo citinanjia rĩu, cianjĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa Triza akĩhostĩtwo nĩ Esĩ Wawiri, na audio-inĩ iria ciarĩ cia mbere kũ-leak nĩ twaiguire Esĩ Wawiri agĩtarĩria atĩ Uncle Ken Mike nĩ agĩkoragwo akĩgĩra Triza na ngari mũciĩ. Na thikũ nini hetũku tũkĩona Karangũ wa Mũraya akĩrĩkana atĩ nĩ arutĩire mũndũrũme ũyũ mũkana mũhiũ wa gũgĩkorwo agĩcera mũciĩ gwake, kuona Karangũ nĩwe wakĩheire Triza nyũmba ĩyo agĩkoragwo agĩikara, na kuoguo Uncle Ken Mike agĩgĩkorwo agĩcera mũciĩ ũcio nĩ kwagĩra Karangũ wa Mũraya gĩtĩo ona hanini. Mwĩroreri wakwa njĩĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde nĩ Triza mamake Mũraya atĩ mena ndũgũ ya kĩwendo na mũmũhaki makeup wake nĩwe Uncle Ken. Mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria ngĩtigĩre hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ngakwendithĩria mahinda mega, bye bye.